President of the Republic of Kenya. Karibu sana, Your Excellency. Mwadhani wakwa Dorera lewe Nemenye tekona Lewe ambora tawama Ende ya madhena Wanai karana nye Na ede ya kia Ambaraya, ambaraya, koro ya kwa mwadhani Ote otoya, mahoru madeno Nurumokia, koro ya kwa mwadhani Asante, please be seated. Tafadhali tuketi. Rafiki yangu Bishop JJ Gitahi, your wife, your pastor, church, I'm happy and delighted. To be the house of sacrifices. Mimi na mke wangu tumeshukuru sana kupata nafasi kuja ibada hapa kanisani na tumefurahia sana, and we have truly been blessed. Bishop, your sermon was spot on. Na nitwaradhi momono twakena muno uikarania na inywe yathomo na muge twetekeria na tuliuka rege na rege na rege Bishop and his family are our friends, and the last time we were together is when they were in tears, and we said we'll come in better times. Na sisi si aile tumekuja diyo, na sisi tuko na matatizo. So, gainu wa mahida mwode. Na juge, Bishop netuwa kena muno, negedomo, na shugo shia kune shia, tohuti ya goro shitu, na watu nyiti ya buliki shia goro, tuliegega kukirula tumatoku yuka. Yedi kwenda kwalia maundu maingi ndiraugire tukire na ndiraugaga tukire toro turaiguoya muge kwa ugaga haya rukireire ri nehoro reke na muge kwa ndare mundu mukigu o muge kwa uci agachoka kabuga mukungi akorire u aiwa muthuri ungi auga haria auga No idio tuare kuo. Due tu tiri akegu. Nidayo tu vedete. Todo idio iria nyinge shie vururio ne shitu. Na vururio yogu tiri hado tu tari. Nanye demo to ogoria no ginyangoro demo responsible. Utire hede digie da kuruta mwerekera kana merio igikira andu aitu hatikaine weda andu aitu maikara na thayu kuria wothe mari andu ara mari Mombatha maikara na thayu ara mari Eldoret maikara na thayu ara mari Lodiani maikara na thayu ara mari Loitoktok ku kwa parashina maikara na thayu manu kume todu mathire gucaria warie na gucaria indo na indo itingimathwo kwina ngui
kwa ne interesti tutanyoba hede shiote furuli yokorogo we na thayo na furuli yoyo dwagari muno kugya na ngwe kana ngaheha atatondu kathi wagacagwa na legitine ongija tuishi yohoro wa nyobe no itu na ciana citu na ciana ciao na furuli yoyo itu idwe na idwe tuthuranaga na ntukorogo na uge munene muno ithurano ine ni undu wa uria tuigana kuria ngai atumbire na uinge witu kwenda ciana ici cia majenzi ciothe muciere cioe kibandi ni muguciira ni muguciira cioe ki na kura ni continuous exercise hali ya obici ya IBC ya consistency arama toete kura muthi na mbere na kwaya kura rukura neo goito tanyoba na twahirwo uige ne gai ogu buri agituigwiratha na ne ndu watha ciake no kyo ginya wathie kamete no ithu aingi kati guo wathie mochare no ithuke woka makanitha no ithuke koguo tuthie na mbere na kwiyandikithia atukire ni ndirakena muno ndaigua ni muraaranĩria mukirite gutirĩ andu makirite ni kwanĩrĩra matararĩrĩra no mĩario no ĩrathiĩ na mbere na kĩ muthiĩ na mbere na kwaria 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 kwaranĩria kwaranĩria na ũrĩa wothe mũraria nĩ ndĩraigua na ũrĩa mũraria nĩ ũrangenia nĩ tũrohĩgire Katu sinohega. Turioge katu turioge. Turohegire muno. Na ne turi ikaraga tukimenyagirira. Tugithura arata. No ra turi ikaranagia nao. Na muno muno. Rege yurage kiaga. Utiri mundu tugetekia. Iyo tulete kagyo gayo ri oreke. Etule kunyire ke. Aterege yurage ke yaga. Tulete kagyo gayo ri oreke. Aya ge tuli karanya nao ura maikarite. Ma kura maitho tugakura. Na muno muno twedane. Na tuiguanire tha. Tuono mwa witu ina biashara yake igithie thi aikono mumunyitirire nigethe rugame mukamunyitirira kei twedane no ni drake na tondu andu aya kawaida aya maiwire gukanitha uyu othe ni ega ni medanite tronire kiundu kiratumakia ate andu magiona besha no media ge nyanyi na wao eh mudu a senior citizen who came to see me I will not say her name she told me looking at our people they can even sell their mother if the price is right and was you that him moy ni muramonire mwadike handu takabukwini kana kairia eh no gikeno ge yakwa ni atiriri over and above oro okunyaniri nyumba ino itu uturaga guo nginya hende ya twarogera we yathi kuri andu medagia ri angikwi muthungu no munyaka witu andu acio akunyaniri hari andu ngirie mwe makoragwo marieri na koguo ri hende ciothe no tuhotanaga koguo atongoria arĩa maronanirie nĩ methete nyũmba ĩno itũ ta aya twĩ nao haha mũmanyitĩrĩre na mũmatĩrĩrĩre na mahoya ithuĩ tũramenirwo nĩ kwaria ndeto cia ma no ithuĩ tũkauga twĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndeto cia ma nĩcio itũũraga na nginya kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte The truth shall set you free.
he maudu maige mono twereere mama boga kwe mudu mugwetaga riu kwe mudu mugwetaga he mudu wa boda kwe mudu mugwetaga Neuri, nyiri dake ni nemo nari goti kuga atiriri, ditagwe madira ari hiru senate ni atiriri, daga diwaga shaguari, ni arega ni itena president, na kare kare na thirikari, todwara uga adu matiga atharirio, thirikari ugete matharirio, na daga diwaga shaguara uga adu ashibata na tharirio ri, mabe, maheo compensation, giuge odi tagore dete kira. Iyo digo kana tondu ni uhoro wa ma kamwendaga ngane giuga ithue president William Ruto naniye twerire andu gutire hiti magatharirio matari ha guthie twaya thirikari riu riria thirikari iria twaheirwo yaugire andu matharirio ri ngirwo nugamirire uhoro ucio ri ngiremwo giuga ri ndaremwo Toni ede mudo wake hoto na mudo wake wali ede toshiyama ni egudi egudare ria dwa shiode mere atea na ninda higuri de kanwa gemera de kama dare ria de udere igure igoti ni ria ugire dwa shioma heo besha shiao which means idi ta gwe one rake goire to do ure dera guga kanu gwe igoti dera kiri atea di ta gwe gi Rega diwa ga shagwa ni ala igirira wira wa thirikari ya Nairobi. Kuga ndu matikaiga to marigiti. To nuku maturaga miaka 25 matwaroka ngundo. Ngikiuria ndu maigarita handu miaka 25 ri. Ka ngundo ni makumenya naku. Iyo yari thitangu ingi ya kuga ati ti wega kuruta ndu marigiti. Matabangeirwo uria maguthie na mabe maririo ona meko counseling. Todu mudu giruta era mudu hado igarita miaka 25 umutware hado hero tabita kumweka counseling na wabe wararia nake ugitwe kama sio nyingi na mahitia mahitia mwangi nyaigirira wira wa county kuga jo hi joraga ni hurano nayo na dawa cia kurevia iyo nyingi ari thitango iwarora thitango iria mwana uyu wanyu athitangeirwo ri ni kurugama na andu na kurugama na kiho na kihoto tugakiuga atiriri gutiri thina andu ni mathie na mbere marute wira no kihoto ki andu kimenyererwo na kiria weriire andu uhingie na andu acio gutiri kundu mathiete mari o kundu kuriku Kogo no wokamako, no wokamakora, na wudire kodo madiete, na igwa do makirwa tene akeli ganeroi, goria kane age koya rea joi, kane age, ma wudu maria mowe koyo e kiro ne mowogo, dali ari ganero, maria kiro ne mowi mi aka 24, dali aka tea, no ma yamako li ganera koyeli, inyue mokire. Na ndira ugire piyo ngeigwa ndungihota gukira ri doine if you cannot contain yourself express yourself in song and dance and that's who we are as a people so I want to say ourselves we have no bitterness with anybody what we want is a peaceful country na kahinda no wao ikinya ni gukimwira ni ndiraria na andu aingi muno ndiraria na mabishopu ndiraria na mapasta ndiraria na andu a biashara ndiraria na professionals ni turashira na shira ni urathie wega kahinda gakinya ni tukumwira twashira tuona ou na ithuĩ mũtũrĩre muona nĩgetha twĩbange na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha rĩngĩ yurage igima rĩrĩa tũrĩ hau nĩ hega nĩ mũkũhe kahinda
tondu cira wa nyumba no itu ndukwenda kuhanyukio ta mwithikiri wako iyo kwenda kuciwo kahora nigetha ringi ona makanithani ndiraigua mukiuga kwi handu mwehenge cire ona inyu muthira mbira gucira nigetha muthenyo nge mutiga kwi handu hariku ni andu aingi muno mareyuria ciuria aha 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 woni ejugere dake na muno muthie na mbere na kuhoera bururi uyu muthie na mbere na gutuhoera na bururi uyu wito ni mwega na ngai ni atwendete na ni dake ni rohora we kanitho uyu we are very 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 grateful atongoria mudio kato ina karuboka mwithe mudio wa handu wako aria toine tiga wale mwana wakwa ungitwikira hala ya screen ni ri kwa wali kia kakukai ya toine na nina kashaku kwa kara ene kukaidia doa ya wali kia kwa ina kaya tiga wali mwena wako kedo irira tushia koro ya kwa nishikia otine karitena komea kamirongo itatu na kedu amona katire ginyaru harahadu da kaluziro na goku muranga dale hakio kuninero kuna irema ogo jiria
Ndio kane dikai kane kamaru ina gaka gwakwa dari gutire ki. Gutire irema. Kai kalete na niwega miake yo thera akaji adira na kadira ihene ne. Na kanyitira hede ciothe na ne jokagiria ngai ngatho. Tondu niwe mutirima wakwa. Na ne arutite wira munene muno wa boy child. Antoria ndu akenya mamu support ni ndu acia na cito iria iranyuaga johi joragani ndirahuranaga na johi yo na cio ciana iria ithukite igakiria njano akoya agacieka rehabilitation atiriwe munithitagwa twathitangitwo naye ati nituhititie ya kuhonokia ciana cito na ndarora ndeto icio ni tondu ciana iria nyingi muno ciari affected ni cianyumba iriku na nituraka moria johi yo turahuranite nayo matikarike shoke onoko tutiriwira ine please tunauliza tu kwa heshima ya kwamba kazi ambaye Rigathi Gachagua alifanya ya kupigana na pombe haramu na madawa za kulevia akisaidiana na mke wake ya kuwasaidia wale watoto wamezidiwa hata kama hatuko ofisi itakuwa heshima kwa Wakenya hiyo kazi iendelee tusikubali tusikubali hiyo pombe irudi, tusikubali madawa irudi kwa sababu hawa ni watoto wa Kenya na ni kesho yetu. Na hao vijana ndio tegemeo letu. Hiyo tunaomba tu kwa heshima kwa serikali yetu tukufu ya kwamba hii pombe isikubaliwe kurudi. Kwa sababu ni kazi mingi sana tulifanya kwa miaka miwili kupigana na hiyo pombe haramu na itakuwa ni jambo la aibu ikiwa hiyo pombe itarudi kwa sababu sisi hatuko pale ofisini. Nimekwenda mgaidia.